Na nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku ũkĩririe oro wega na ũthiĩte na mbere na mĩhang'o ya oro mũthenya. Ngai agakũmenyerera na ithuĩ kwa Moses Kanyira TV nĩ arĩkĩtie gũtũmenyerera na mĩhang'o no tũthiĩte na mbere nayo oro wega. Na ithuĩ ngwĩraga ngathĩti ciandĩkaga maũndũ na ithuĩ tũkamataũra na rũthiomi rwaku ũigue oro wega. Na hatirĩ ũndũ ta nganja ngagĩkwĩra atĩ nĩ wega mũno gũkorwo ũgĩ subscribe kũgerera channel ya Moses Kanyira TV nĩgetha ũkamũkagĩra maũndũ marĩa mothe tũkũrehagĩra mathaa 24 ithuĩ tũtikomaga moja kwa moja kaũndũ kaumĩra tũgakorwo tũgĩkũrehera. Thiĩ harĩ YouTube yaku angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, wandĩke Moses Kanyira TV, wandĩka Moses Kanyira TV, ũthiĩ ũhihinye rĩtwa rĩu itune subscribe, ũcoke ũhihinye gakengere kau ka notification nĩgetha ũgakorwo ũkĩamũkĩra maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera kana gũkũmenyithia kĩndũ twekĩra thĩinĩ wa YouTube kana tũrĩ live and direct moja kwa moja. Na rĩu reke tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩng'etia ngathĩti ya Daily Nation, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 6, nĩ mweri wa 11, nĩ mwaka wa 2020. Na wandĩki a ngathĩti ĩno moete kĩramu kĩa rangi mũtungu makandĩka, "Was BBI report doctored?" Ũguo nĩ kuga na na rũthiomi rũhũthũ rwa Gĩkũyũ ngĩgũtaũrĩra, ngathĩti ĩno ĩrandĩka ĩkaria atĩrĩrĩ, kaĩ riboti ya BBI yathogirwo? Ĩĩ, kaĩ riboti ya BBI ũrĩa commissioners mamĩthondekire yacokire thutha ũcio ĩgĩthogothwo na ĩgĩkĩrwo maũndũ? Was BBI report doctored? Thikĩrĩria ndeto. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation yandĩkĩte ĩgagĩkiuga atĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na ngucanio nene ciĩgiĩ document kana riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo maũndũ ma kũgarũra gatiba kũgerera kĩrĩa gĩtagwo Building Bridges Initiative, BBI. Ngathĩti ĩno ĩkauga mũmembe ũmwe ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa gũthondeka kana kwandĩka marĩa mararĩ thĩinĩ wa BBI rĩu nĩ augĩte rĩu kũrĩ maũndũ magarũranie na riboti ĩno tiguo mamĩandĩkire. Harĩ ũndũ ũrathire ũrathogwo na wathogwo ũrahutirie ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, nĩguo legislature, na maũndũ megiĩ executive, maũndũ megiĩ ũtongoria na honge nene cia gĩthirikari na magoti. Arauga maũndũ marĩa matandĩkĩte nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa BBI. Kũrĩ maũndũ megiĩ mwathanĩre, legislature, ũhoro wĩgiĩ legislation nĩ maũndũ megiĩ ituria cia bunge, executive nĩ maũndũ megiĩ honge cia wathani arĩ nĩ hamwe na judiciary, na rĩu gũgagĩtuĩka maũndũ macio nĩ marathogirwo. Ũmwe wa arĩa mararĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩ augĩte ndeto ĩyo rĩu no kinya ĩrorwo kerĩ, tondũ o wewe kũringana nake gũtirĩ maũndũ ta macio mekĩrirwo. No andũ amwe arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, amwe ao maragĩkuga atĩ rĩu ũcio ũrauga atĩ kũrĩ maũndũ mathoge nĩ kuongerera maũndũ make matirĩ na mwerekeo kana matirĩ na njĩra, tondũ marauga gũtirĩ kĩndũ kĩongereirwo. No we agathiĩ na mbere kũrũgama kuga aca, maũndũ macio niĩ ngũrũgama njuge matiarĩ ho. Tũrĩ o ngathĩti-inĩ ya bĩnji ya mbere, rĩu ngathĩti ĩno ĩkandĩka, "On the path to victory." Rĩu kũragĩtuĩka mũhũranĩri wa kĩama kĩa Democrat na kĩama kĩa Democrat kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, nĩwe Donald kana mũndũ gwĩtwo Joe Biden, aerekeire gũtoria na kũiga thĩ president wa bũrũri ũcio Donald Trump o rĩrĩ kura ithiĩte na mbere na gũtarwo. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump atigĩtwo kũraya, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden arĩ na electoral colleges 264, na kũrendekana mũndũ ũrĩa ũkũhotana akona electoral college icigo 270. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden atigarĩtie o kura 6 kana icigo 6 kana electoral college 6 akorwo agĩtũrania gũkorwo arĩ president mwerũ wa bũrũri ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Donald Trump atigĩtwo na haraya, tondũ arĩ na icigo kana electoral colleges 214, na ũguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Trump athiĩte na mbere na gũgĩtongoria, na rĩu kũronekana kwa ihinda rĩrĩ harĩa hakinyĩte icigo ta 4, 5 itigarĩte, mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden nĩ aronekana atĩ angĩhota gĩcigo kĩmwe kĩrĩ na 6 tu, electoral college 6 tu, nĩ akinya 270 na akorwo arĩ mũhotani wa president wa bũrũri ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ ona icigo ingĩ kũronekana iria Joe Biden egũthiĩte na mbere akĩhotagĩrĩrio, rĩu nĩ ambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria na aronekana nĩ athiĩte na mbere na kuongerera merĩgĩrĩra ma gũkorwo arĩ president wa bũrũri ũyũ. Tũrĩ o bĩnji ya mbere, ngathĩti ya mbere ĩgatwĩra rĩu mũrimũ wa COVID-19 ũthire na mbere kũrehe warĩ mwarĩ gĩthagathago na kĩũngũngwa na warehe hao nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ĩronania atĩ rĩu kũrĩ o mũndũ ũmwe ũrakua harĩ ithaa guothe bũrũri-inĩ o mũthenya o mũthenya kũringana na mũrimũ kumana na mũrimũ wa gĩthambara wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũgĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kũrehe wagagu kũndũ mwanya mwanya na rĩu gũgakorwo Akenya nĩ marakorwo makĩmaka nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere gũtororokia. Ikuũ rĩu nĩ ciongererekete cia arĩa makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wokire gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ rĩu andũ arĩa makuĩte gũkinyanagia na rĩu kuma mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa mũndũ wa mbere amenyekanire na mũrimũ wa COVID-19, arĩa makuĩte gũkinyanagia ũmũthĩ ũyũ nĩ 1,072. Kũragĩtuĩka atĩ ikuũ 67 ironekanire harĩ thikũ 5 hĩtũku. Ndeto ĩyo ĩgakĩonania rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩrĩ njũru makĩria, na kũragĩtuĩka atĩ mũthenya wa ira andũ 21 nĩo marakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19. Gĩthagathago gĩgakĩonekana ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria andũ. Tũkĩingĩra benji rĩu ya kerĩ rĩrĩa tuonie mbica ya kũrĩa kũretwo Utawala. Utawala rĩu nĩ kũhithũkĩte kana nĩ kumĩrĩte ũici wa andũ kũiywo ũtukũ na ciĩko cia uni wa watho igakorwo igĩkĩongerereka. Haha haronekana mũndũ technician mũthondeki wa thitima agĩkĩra kwa mũndũ kamera ya CCTV mũthenya wa ira kũrĩa Utawala Estate gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, thutha wa gũkorwo andũ nĩ marambĩrĩria kũiywo na njĩra ĩrĩ kĩriga, na rĩu kũrĩ ũici wekĩkire kerĩ ũtukũ mwena ũrĩa wa Utawala, na ũguo rĩu nĩkĩo andũ mambĩrĩirie gũkorwo magĩkĩra kĩndũ gĩtagwo CCTV, kamera cia kũnyabara ũrĩa kũrathiĩ na nja. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu no ndeto ĩrĩa ndakũhutĩria, Joe Biden no arathiĩ na mbere akuhĩrĩirie mĩeke ya gũkorwo nĩwe ũgũtongoria bũrũri ũcio ona gũtuĩka kura itirĩ irarĩkia gũtarwo. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Joe Biden wa kĩama kĩa Democrats atongoretie na Electoral College kana atongoretie na icigo iria iretwo Electoral College 264, nake mũndũ gwĩtwo President Donald Trump arĩ na 214. Na ũguo nĩ ũrĩa ndagĩgũtarĩria atĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Joe Biden arenda icigo 6 Electoral College akorwo akĩiyũkia 270 iria irendekana, ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ nuthu ya Electoral College iria ikoragwo kũu bũrũri-inĩ ũcio iria na makĩria ma 500. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrathiĩ na mbere na kuga. Na kwa ihinda rĩrĩ icigo iria irĩ na itigarĩte icigo ta 5 ũguo, Joe Biden aronekana atongore arĩ na 2 na mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump arĩ na 3. Ũguo nĩ kuonania atĩ rĩu matwaranĩte haha kwa haha. Kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump arenda kũhotwo gĩcigo kĩmwe tu kĩa Nevada kana gĩcigo kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩ na makĩria ma Electoral College 6 akorwo akĩhotana. Angĩhotana Nevada ĩrĩa ĩrĩ na Electoral College 6, rĩu agũkorwo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ akinyia 270, na ũguo kũmũhotithia gũtuĩka president wa bũrũri ũcio na gũtungumania mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump. No maũndũ nĩ bado, reke tweterere ũrĩa ũrĩhotana gũkũ kwa Moses Kanyira TV, tũrĩkorwo haha tũgĩgũtangathĩra moja kwa moja. Kuma hau tũgathiĩ tũigĩrĩte ĩmwe kwa ĩmwe tũgagĩkĩrora atĩ rĩu gĩkundi gĩa atungatĩri kana atongoria a makanitha bũrũri-inĩ rĩu nĩ maugĩte pĩnji-inĩ ya 6 andũ marenda gatiba ĩgarũrwo na njĩra ya ũiguano hatarĩ na ngũĩ na ngucanio. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtanywo ũrĩa ĩngĩcenjia gatiba ya BBI, atongoria aya maugĩte nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo andũ magĩthiĩ gĩthurano-inĩ marĩ hamwe, na arĩa maugĩte ũguo nĩ hamwe na kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ National Council of Churches of Kenya NCCK, arĩa maugire mũthenya wa ira nĩ marenda handũ hagĩe na kwaranĩria na ũiguano nĩgetha gwĩthemana na ngucanio iria ingiumana na ũgarũri wa gatiba. Atongoria a kanitha kana kanjũ ĩno ya makanitha yarĩtie ũguo thutha wa ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Kellen Carter kuga onake nĩ arenda kuona bũrũri ũraranĩrio ciĩgiĩ ũgarũri ũcio wa gatiba nĩgetha bũrũri ndũkagayũkane. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũthiĩte na mbere kana ũhoro wa BBI ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩarĩrĩrio na ũkagĩa na ngucanio kũrĩa mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ugĩte atĩ no kinya matindĩkĩrĩrie kĩrĩa kĩretwo Waragania harĩ gatiba ĩyo na maũndũ mau magatuĩka nĩ marĩ na ngucanio marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa gatiba ĩyo tarĩ ta kũhe president mahinya, president gũkorwo nĩ araingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ judiciary kana ũhoro wĩgiĩ magoti na ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano, gũkorwo atĩ ĩrendwo ĩthuragwo nĩ ciama cia ũteti. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marehete ngucanio, warĩ mwarĩ na gĩthagathago thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI. Tuthiĩte oro wega rĩu twakũrũkia rĩu haha haya kũrehe ndeto ya njatũkano kana iriga nyingĩ mũno thutha wa mũmemba ũmwe wa arĩa mara thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Yusuf Haji ya kwandĩka gatiba ya BBI kana riboti ya BBI kuga atĩ we ena ũma harĩ maũndũ maracenjirio mataiguithanĩirie rĩrĩa marandĩka gatiba ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Major retired John Sei ũyũ ũrĩ haha mwena wa left kana mwena wa ũmotho augĩte maũndũ marĩa mandĩkire thĩinĩ wa BBI rĩu nĩ maracokire marathoga maũndũ megiĩ registration, nĩ maũndũ megiĩ mbunge kuongerera iturwa cia mbunge. Matiaririe kũrĩa iturwa cia mbunge ikuongererwo, matiaririe ũhoro wa executive kwandandũra, kana maũndũ mamwe ma kwandandũra wathani matiaririe, na matiaririe maũndũ ma judiciary. Akiuga maũndũ macio marathire marathogwo. Mũndũ ũgwĩtwo retired John Sei arauga o matiagĩire na kamweke marĩkie riboti ĩyo, nĩ mateng'eririe mũno makĩrwo ĩrendwo ĩrĩke mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩgetha printwo kana ĩcabithio nĩgetha photocopy cionekane nĩgetha riboti ĩno ya BBI ĩkĩrugũrio gũgakorwo kwĩna kobe nyingĩ. Ĩiya wakwa thutha wa gũteng'erio ũguo matiahotire kũmĩgarũra mbere ya ĩprintwo rĩngĩ, na nĩho aronire thutha ũcio ya printwo kũrĩ maũndũ mongereirwo magĩthecerio kũrĩa thĩinĩ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marete mathiĩte na mbere kũrehe warĩ mwarĩ gĩthagathago ũndũ ũmwe na kĩũngũngũa. Ngathĩti ĩno tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya bĩnji ya kanana. Rĩu kũragĩtuĩka Kenyans on the brink as COVID-19 kills nearly one in every hour. Mũrimũ wa COVID-19 kana homa ya gĩthambara nĩ thiĩte na mbere kũrehe gĩthagathago na ciĩgago bũrũri-inĩ thutha wa kuonekana atĩ harĩ ithaa gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ ũmwe nĩ arakua kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Ũguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rĩu namba ya andũ arĩa makuĩte gũkinyanagia na rĩu kuma mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa mũndũ wa mbere amenyekanire na COVID-19 gũkinya 1,072. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ ikuũ icio nĩ ironania irĩ na wagagu mũnene mũno, na kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩa thikũ 5 tu hĩtũku andũ 67 nĩo marakuire kumana na COVID-19, na harĩ mathaa 24 nĩ maragĩkuire harĩ riboti ĩrĩa ĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Mathaa 24 mũthenya wa ira riboti ĩno ĩkĩrekererio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ 21 nĩ maranĩrĩirwo gũkorwo nĩ maratete mĩoyo yao kana nĩ marakuĩte kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na rĩu wĩharĩrĩrie we ũngĩthiĩ ũguo wagarare mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, tondũ rĩu ũgwĩkora haceke. Watho wa ũhinyanĩrĩria nĩguo ngathĩti ĩno ĩrandĩka, draconian. Ngathĩti ĩno nĩyo yandĩkĩte ĩgakiuga Inspector General of Police Hilary Mutyambai yesterday announced draconian measures intended to curb spread of COVID-19, invoking fears of potential human rights abuses. Kũragĩtuĩka Inspector General wa borithi nĩwe Hilary Mutyambai nĩ ararehire mawatho ma ũhinyanĩrĩria, nĩmo maretwo kana gũtaũra na gĩthũngũ draconian laws. Nĩ mawatho ma ũhinyanĩrĩria marĩa maronekana mangĩga kũrorwo wega mahota kũhinyĩrĩria ihoto cia andũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Mutyambai, araugire rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo akĩagarara measures, kana mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩagarara maũndũ megiĩ kũhũrana na COVID-19 anyitĩkana arĩhũragwo faini ya ciringi 20,000, 20,000 fine. Kũragĩtuĩka faini ya 20,000, na ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga agĩtwarithia ngari atarĩ na kũrũmĩrĩra mawatho macio, na makĩria gũkĩria curfew, while those arrested while driving beyond 10 p.m. curfew time will have their licenses cancelled. Rĩu kũragĩtuĩka arĩa maronekana magĩtwarithia ngari gũkĩrũkia thaa 4 cia ũtukũ rĩu marĩtunyagwo marũa kana marũa mao ma ũtwarithia wa ngari magakorwo magĩkanjwo o rĩo. Kuma hau tũgathiĩ mwe kwa mwe. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthiĩte na mbere kũingĩra macukuru-inĩ na kũrĩ na wagagu. Wagagu ũyũ hihi nĩ ũrĩkũ? Wagagu ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ rĩu arutwo na arutani no mathiĩte na mbere kũhutio nĩ gĩthagathago gĩa COVID-19. O rĩrĩ cukuru ciacokirwo arutwo a form 4 a kĩrathi gĩa kana na ngirĩndi ya kana. Ũhoro wa kĩeha ũkauga arutwo 145 guothe bũrũri-inĩ nĩ monekanĩte marĩ na mũrimũ wa COVID-19 kumanagia mweri 12 mweri wa 10, October 12. 12. Makĩria ma arutani 50 na andũ angĩ marutaga wĩra macukuru-inĩ rĩu nĩ maronekana onao nĩ monekete marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Arutani erĩ nĩ marĩkĩtie gũkua kumana na kĩng'ũki gĩa cukuru kuma macokire thukuru mweri-inĩ wa 10. Na ndeto makĩria ya kĩeha makĩria kauga atĩ arutwo 68 na arutani 5 nĩ maronekanire marĩ na mũrimũ wa COVID-19 kuma thukuru wa Bahati Girls Secondary School kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Ĩno rĩu nĩyo namba nene ya arutwo na arutani gũkorwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19 kuma rĩrĩa cukuru ciahutio nĩ gĩthagathago gĩkĩ. Yesterday 68 students and 5 teachers tested positive for COVID-19 in Bahati Girls Secondary School in Nakuru County, the highest number in a single school. Kuma hau tũgathiĩ rĩu kũrĩa ngwĩraga nĩ gũkũrehera maũndũ ũrĩa mahanaga kũgerera mbica. Ũmũthĩ arĩ mweri 6 mweri wa 11 mwaka wa 2020, tũgagũcokia thutha ngathĩti ĩno ũrĩa ĩrakwandĩka ĩrandĩka, na ithuĩ tũgakuonia atĩ kũrĩ mweri 6 mweri wa 11 mwaka wa 1978, ũmũthĩ arĩ November 6 2020, na tũkonio nĩ thutha November 6 1978. Commissioner wa maũndũ megiĩ njera Ruben Mutua nĩwe ũyũ araria na thigari cia njera agĩciĩra cikorwo irĩ na wĩhokeku mũno, ikorwo nĩ ciũrie raini ya mbere kuonania wĩhokeku rĩrĩa aragĩria maabitha a borithi arĩa mathiĩte kothi ya ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa rũhonge rwa maũndũ megiĩ mwathanĩre, nĩruo Kenya Institute of Administration, KIA. Tũgĩthiĩte oro gũthiĩ na rĩu nĩ hĩndĩ twagĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu wakiri ũrĩa ũratherendire igoti-inĩ rĩa ICC, mũndũ gwĩtwo Paul Gicheru, nĩ arakinya igoti-inĩ rĩu rĩa wĩkinaĩ na mbara kũrĩa Hague mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩgakĩandĩka atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gicheru nĩ agũkorwo agĩkinyia moja kwa moja igoti-inĩ rĩa ICC kũrĩa agũkorwo kana agũmĩirwo nĩ thitango cia gũthoga ũira. Igoti rĩrĩ rĩa ICC rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa mwena wa Hague nĩ rĩarutĩte warandi ya kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Gicheru ũndũ ũmwe na angĩ nĩo Philip Bett mwaka wa 2015. Na rĩu wakiri ũyũ rĩu mũthenya wa finally nĩ aratharendire harĩ igoti rĩrĩ rĩa ICC. Mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩrĩ Fatou Bensouda rĩu nĩ orĩtie Kenya ĩkorwo ĩkĩneana Bett na mũndũ ũgwĩtwo Walter Barasa, arĩa ningĩ mathiĩte na mbere kwendwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtuĩrania na gũkorwo atĩ hihi maya gũkorwo nĩ mathogire ũira igoti-inĩ kana cira ũrĩa warĩ ho. Gicheru kũratuĩka athogire cira ũrĩa wahutĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũmemerekia Joshua Arap Sang. Hatirĩ ũndũ tanganja nĩ mũthia wa marĩa twang'etia ĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV, na ngwĩraga nĩ ũhũthũ kũnyitana na Moses Kanyira TV tondũ nyendaga ũthiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo YouTube yaku, na wathiĩ harĩ YouTube yaku hihinya icon ya YouTube wandĩke Moses Kanyira, wahinya wandĩke Moses Kanyira TV na wandĩka ĩgũkũrehera page itũ, na yarĩkia gũkũrehera page itũ nĩ ũkuona wega rĩtwa Moses Kanyira TV, ũrona rĩtwa itu nĩ subscribe. Hihinya rĩtwa rĩrĩ subscribe no hihinya gakengere ka notification nĩgetha ĩgakwĩraga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwa Moses Kanyira TV. Angĩkorwo nĩ subscribe hatirĩ bata gũ subscribe hahĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu ũngĩenda kũmenya twĩ live and direct, hihinya haha nĩ ũgũtuona twĩ live and direct, yani moja kwa moja. Na kũrĩ ũguo nani ngoe ihinda rĩrĩ gũthoma message iria mũtũmaga ngĩgũthomera magathĩti kana ngĩgũtaũrĩra marĩa mamũtetwo rangi ngathĩti-inĩ. Twambĩrĩrie gũthoma kana nyambĩrĩrie gũthoma message gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Twĩna timu yakwa ya Moses Kanyira team. Jennifer Wanjiru arauga arĩ tunda, aragĩkiuga kabisa sana. Bongo Flava arauga yeah. Samuel Kimani, niko ndani Kayole with my wife Esther. Keep it up, Mr. Kanyira. Asante sana gaithanĩrĩi kũu Kayole. Samuel Kimani Kayole Kona, Kayole Rasta, Kayole Soweto. Kayole stage, Kayole kwa ndithi kũu guothe, ngeithanĩriai. Mũndũ ũgwĩtwo Lois Ikonya, tuned in Germany, thanks kwa kazi bora unayofanya, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Alois Ikonya. Bongo Flavor arakiuga Embakasi tuned, asante sana. Stephen Ng'ang'a Chomo Gatanga, twĩ hamwe mũno, keep up Kanyira, asante sana. Prete Baby Girl Michelson, tune in, asante sana. Mdogo wetu Yusuf wa Kirus, niko ndani from plus 966, asante sana. Godfrey Doga Kanyira, we sawa, asante sana. John Mwelegi, morning Moses. Moses, niko tuned nikiwa Pipeline, asante sana, gaithanirie kũu Pipeline. Monica representing watu wa magumu makwathĩka ndani sana kama kawa. Tuthũrĩmĩre magathĩti na Moses mwana wa Kanyira, asanteni sana. Jeni Mwangi arauga good morning Moses Kanyira, twĩ hamwe mũno, ngeithĩria mama Njuri. Mama Njuri nĩ wageithio from mwĩhoko ũrĩ kũrĩa mwĩhoko Kizito. Ngeithĩrie mama Njuri from mwĩhoko Kizito, mwĩre andorere mũciĩ wakwa wega from Katala. Asante sana Jeni Mwangi, nĩ werwo nĩ wera mũndũ ũgwĩtwo mama Njuri. Ĩĩ, mama Njuri, werwo ũrorere mũndũ ũgwĩtwo Jane Mwangi mũciĩ wake arĩ kũrĩa Katala, anachapa kazi kama kawaida. Pia anaanza morning people, stay safe. Asante sana, stay safe to appearance. Alice Nyoka, good afternoon Moses Kanyira tuna, asante sana, gagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mũirũrĩ nake ndagũtigwo na thutha, arauga tune sana from Mlolongo, asante sana. We wanyitanĩra nani na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tũthũrĩme kana tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku gũtua Moses Kanyira TV nĩyo ceceni yaku ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mahinda mothe. Jane Mwangi arauga ngeithĩrie ciana ciakwa, nĩo Edu na Ashieta from Kizito. Edu na Ashieta nĩ mwageithio nĩ your mom Jane Mwangi arĩ Katala, asante sana. Tuned from Mombasa, harĩ mũndũ wanjĩra tuned from Mombasa, anjĩra arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, arakwĩra nũcio ũrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, Riwa Rizwahu Mirori, tuned from Mombasa, Rizwanu Mirori aranjĩra aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Asante sana, tũgacokia ngatho nĩ we nawe wanyitanĩra nani kũgerera njĩra ya SMS na njĩra iria ingĩ ciothe. Gacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Ũnyitanĩra nani mathaa-inĩ ma 1:00 cia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ ngũkorwo ngĩgũthomera mohoro gwa Gĩkũyũ TV, na tũkorwo tũrĩ Facebook live and direct. Koguo kwandĩka Gĩkũyũ Television nĩ ũkuona ngĩgũthomera mohoro ma 1:00 cia hwaĩ-inĩ, we ũtarĩ hakuhĩ na TV, kũgerera Facebook ya Gĩkũyũ. Ndũkandĩke Gĩkũyũ Television, Gĩkũyũ TV, andĩka Gĩkũyũ Television, nĩ ũgũtuona moja kwa moja na maũndũ maku magũkorwo marĩ mega. Thutha ũcio 2:00 kinya 4:00 cia ũtukũ tũgũkorwo na Mũthee Kĩhoto tũgĩkũrehera muziki wa tene, tunakuletea vitu vizito. Tidia thayo, I love you and miss you, check me, wanna check you again. Tunakupenda tena kwa sana.